Nĩtũire wĩrĩirie kũrĩma gũkũ kwamba wega nĩtũkũrorete. Tũrakwenderia eka ngima hua na 300 gũkũ Mwingi. Ũkarĩma. Na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire ũkagũka ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. 300 tikia nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna rĩndĩ title deed. Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwathĩire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as one micro investment limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. Orithia twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire Hakiri-the. Rũmenya investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ. Twaneanire title deed na Sayoric marakuwa mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka. Magokagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ, omakoya rent ya 70% na ithĩ 30%. Zomo, ĩno tita project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers, 5th floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nende konyine na chajamboke Adhani harere keruga Nete ulete nguwa yake Akauga nguwa yake keno Nete ulete nguwa yake Akauga nguwa yake keno Ndohori wada themo Egwatira skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa iliothe. I had a day off now, in over a year. My Jamaican vacation's gonna start right here. If it falls for me, you can tell them off to sail away.
kuma gathanga nginya ithanga tetu nginya mohotetu na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni twacemania ringi tabarira-ini ya Kiririmbi ikereka ria warubanji tondu twi gatagati-ini ka mweri wa kanana hwaini wa muthi maundu maria mothe makoretwo makihanika twina meciria mohigireire maundu-ini ma watho no thathauri wa maundu moteti wakiri Paulo Mwangi akoragwo ari wakiri wa Raila Odinga. Karibu sana Paulo Mwangi. Na twina wakiri Edward Mureu akoragwo ari wakiri na ni mubunge wa Gatanga. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Tukuregira ukorwo na wakiri Jeremiah Kioni uri no mwandiki munene wa kiama kia Jubilee no aroiga ati ni ohekete kuria Meru kuria matinda magika campaign na uria wari minister ugitiri wa theinie Fred Matiang'i ndagitari. No, the show must go on. Na nikio twi haha. Kiambiriria ngwace nyingi. Twambiririe haria miario ya Eden Duale irari muthenya wa ira. Horo wigie ruriri entitled. Vauro kahinda kuhinda iraya. Ukoretwo uri mukira uri ungi wa kurutithania wira na guthikiriria uria ruriri rwa Agikuyu rukoragwo rukiariririo. Iguana. Tondu ni maona maugaga ni ateti aitu ni monaga maigua mari entitled tondu twambiriirie tene twambiriirie utongoria-ini tene tukiambiria siasa-ini tene tukiambiria biacara-ini tene numoga twakinyire hambi tukiona ati no muhaka hingo ciothe gukoragwo guo no thina munene ukaga riu ateti andu moka magakorana Nairobi mwakorana Nairobi riu ni mambagiria o kuhurana ugakora mundu uria murakorana nake mundu tariu mheshimiwa Mureu wakorwo we nio Nairobi ona ndakurire haraihu ya Murang'a magioka ndita maroka gwitu mucie we mundu cio ru murakorana nake ri ni mundu thomeire na kou no kona ndari umira ni thomira ria mbere aragukora uhana mundu mukuuku na muhaka mukuru hingo ciothe mukihana ta mugukuruhana rugiaga kumenya mundu uyu kuri umite na meciria make haria mangikorwo mukendira nake ri no mukuruhane o muno. Wakiri Mureu mbere ya turitie ithenya ria ithui ta Agikuyu ndama-ini cia 2027 niki kirathi na mbere niki ino miario ya gukirira nduriri ri ikoragwo ikiariririo rungu rwa metha no niki kihete ateti na atongoria ucambari wa kwanika miario no muingi-ini. Thegi muno Wanyambura wa mbere gucokeria ngatho ni kweka mweke gaka twarani na thikirire itu haria hothe maru mathina wa kirima na njuge ndi muhe ngo nyingi muno ni andu Gatanga na hena guingi ndirokete nacio kuma America na ta muthenya wa muthi wa Nyambura ndatinda handu hetagwo kanitha wa Rapture haria hetagwo Gatunyu niho Pastor Dungu abira nyite ni mutumia wake acoka amurwo ordained atuika pastor na mena mundu witagwo Bishop Mambo na mundu gwitwo Bishop Bogua majira nyambende hengeri na nimathikiriirie ndoima hau ndathi handu tawo Shomo ndakora mundu gwitwo Bishop Wainaina wa kanitha witwa Testament riu ngimagwetera ndamera ni ndiroka Kiririmbi na majira mekuinuka tene nigetha mathikiririe na wa mwisho ndirari America twina mundu witwa wa Shagua na ndahora wiki na nuthu kou ta turorora muno kuri wetagwo Texas twathi Kansas na kuria kungi na wandu ci majira na kugeithia muno makiria na majira mathikagiriria Kiririmbi o gioka na maranengera rukuru wao na mundu gitwe konyonera kugeithiria akora kwitwa Boston na Alex Kirundo wakoreta Texas na muhia onake wa Texas marajira mathikiririe muno ni cia kinya mai na ni cia kinya joke gwete kiuria giaku gwire atiriri twiragwo ithui twamenwo tutikemene na korwo no gucokithwa hare hanini kidogo hindi iria mugathe Ruto ethaka kura twari andu ega muno thina wa kirima na tutiaroraga kindu gigwitwo ukabira na tumuheire kura tutekumuria we umite ku na maybe gaturuka miariro raigua koimite tondu kirima ni giathamire
nä kioimire thä inä wa kä ama kä a UDA na gä kä ingä ra kä ama gä tagwo DCP na marora makona andå aya nä milioni 6 milioni 7 na makona andå aya nä atå mahå re no tå mahå re na njä ra ya kå mera nä a kabira na nä getha hi mambie gwä tigä ra na mambie gwä cokia no ndä raingä ndaiga atä rä rä wa Nyambura gå tirä må ndå å tarä kwao na o må ndå e kabira yake na å tanamba gå tuä ka må Kenya wamba gå korwo yo kabira yaku ithuä tå rä agema tå rä a kä rä ma na warä metagwo wa Kamatusa kå rä angä metagwo Nyanza na mwaima kå rä a mumä te rä må gacoka må kanyitana må gatuä ka a nation ya ĩtagwo Kenya na koguo rĩ mĩario ũraigua ĩkĩgwetwo nĩ ya Duale ĩkĩgwetwo nĩ ya Kamuket ĩkĩgwetwo nĩ ya Charagai nĩ mĩario ĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũrengo ũcio rĩ ndũrĩ na idea ĩngĩtigĩtie tia kũbana kĩndũ ĩtagwo tribal sentiments. Wakiri Vauro rĩu harĩa tũrĩ rĩ na mĩario ĩno ĩraikio na nĩ tũĩ mathabu ma ũteti wa Kenya nĩ ndũrĩrĩ mũkũnyitana mũthondeke thirikari mwĩna kura cigana mũngĩnyitana na mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ kwĩna rũrĩrĩ rũngĩenda kũnyitana na Gĩkũyũ kahinda-inĩ gaka kana mwerekeri-inĩ wa 2027 tondũ twĩ na andũ na andũ nĩ aingĩ koguo no kũrĩa andũ aingĩ mariũka na mende kũnyitana na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kura iria ciĩho gũgũtwarana mũno na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩiguithania turoka gwĩtia ũtongoria kana turoka kũnyitĩrĩra mũndũ wao no ko hau tũkinyĩte rĩ rĩu nĩ tũkũrio mũno tũkorwo tũkĩheana kura tũhe mũndũ ũngĩ akinyĩrĩrie no ko hau nĩho ha kũrehe wĩiguithanio ũguo ateti aitũ makorwo na ũgĩ mũingĩ mũno wa gũkorwo wa kũmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa twenda kũnyitana nao nĩkĩ marenda na nĩkĩ tũngĩmerĩra na thĩinĩ wa tũgĩcora rĩu mũthako ũcio rĩ nao andũ a kĩrĩma-inĩ marĩkorwo meho na mokorwo manyitĩrĩire kĩ kuo nĩ ũndũ ũkũnindi ũgĩ mũno no nĩ andũ aingĩ mũno magũkorwo magĩũka kĩrĩma-inĩ makĩenda kuoerera kura icio nĩguo tũke kwĩ wakiri ndagĩka ĩmwe wakiri but tondũ kwa ihinda iraya tũkoretwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũkoragwo tũrĩ rũrĩrĩ rũtangĩthura mũndũ wa umĩte nja wa kĩrĩma no rĩu narrative ĩyo ĩra advance tu rũrĩrĩ rũrĩa ona rwathura mũndũ wa nja wa rũrĩrĩ rwao mũgũtũra mũthigithaga tũkuma atĩa kuma narrative ĩyo rĩu ĩrĩa ĩratindĩkwo nĩ wega rĩu tondũ hau twahĩtũkire rĩ nĩ tweheririe ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ tũtingĩthura mũndũ ũngĩ koguo rĩu ũcio nĩ ũndũ tangĩcokerwo ũyũ wa gũthigitha nĩho rĩu ateti aitũ nao makwenda ũgĩ tondũ na ekotima rĩ ũngĩkorwo kũrĩ kaũndũ andũ marona ta tũreka kana tũma andũ mecirie atĩ hingo ciothe kuoka mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ tũmũthigithaga rĩ no mũhaka na ithuĩ tũkorwo na ũgĩ wa kũmenya tũtikahũre gĩthũri nao tondũ twahũra gĩthũri tũkuonania tu atĩ ũguo tũrerwo nĩma no mũhaka hakorwo hena ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩyo thitango ĩroka rĩ na ithuĩ ũhoro ũcio tũkũndira naguo atĩa nĩgetha gũtigatuĩke ũhoro ũcio nĩma Nyambura ngwĩra atĩrĩrĩ nĩ gwatuĩkaga atĩ andũ a kĩrĩma matingĩathurire mũndũ ũngĩ tiga mũndũ wao kuma hĩndĩ ya Kenyatta 1 Kenyatta 2 Kibaki na arĩa angĩ no 2022 nĩ twĩthambire kĩndũ gĩtagwo thiri ũcio na kĩrĩma gĩkĩnyitĩrĩra Ruto with 47% ya kura ciake na tũkĩrĩha thiri na tũkĩonia Kenya yothe atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ a kabira itũnda gũthikĩrĩria andũ arĩa marenda na nĩ tũnda gũthikĩrĩria mũndũ wĩna maono makũnyitĩrĩra kĩrĩma no nĩ ũkĩũĩ thutha ũcio mũtheri nĩ kwagĩire na betrayal ya maheni ya kũruta gĩthathĩ wacio gĩtĩ-inĩ ya kũraga Gen Z ya gũthũkia economy ya kũnyina maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo kĩrĩma gĩthamĩte nao tũrabanga atĩa tũrabanga atĩrĩrĩ ithuĩ ta atongoria tũthurĩtwo kahinda gaka rĩ tũtikenda mahĩtia marĩa mokire 2022 magacokera nĩ tũkwenda kĩrĩma kĩgĩe na kĩama gĩakĩo gĩa gũkĩragĩrĩria na kĩama kĩu gĩtagwo DCP na party leader etagwo Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua tũigĩte nake kĩrĩma gĩgĩothe
tukorwa gigiothe tukamba tukaria na mugambo umwe tukaiga ni one term tukaima hau tugathie kwima our cousins aya haha hetagwo Eastern tugathie gwetha uri tugwo Cikuru tukagera mucemanio munene muno makiria na mundu witagwo Kalonzo Musyoka na andu ake tukarikanira ati andu akirima magaita na makazini mao megitwo ikabana no athoni aitu acio no tuthiathie tukaima hau tugathie kuria kindu wetagwo athoni aitu aya andu ao wetagwo Narok na Kajiado na tukaria nao tukamera ngari itagwo ni muno muthoniwe tukanyitana nao me thiini tukaima hau tugathie kwa matia ona turameta ma cousins tugathie kuria wetagwo Western Mulembe Nation na tukameta ni ma cousin. So bottom line what you are saying is this: ni wega turiga no nginya tubange kindu gitagwo thabari ino uria kwagiriire na nigetha riri andu aitu mathina macio uronire magiuka makimakora ri nyuroko twathire guthura tena kiamari batika makore ringi Wanyambura ririkana maandamano marari kuo thirikari ri kuo iratumire militia ithukangie biashara cia andu akirima Maguna county biashara cia hardware na ati handu hange marathukirie indo ni kirima na nigetha riri ati andu akirima ri mone tongoria o ri nio mararehe nyanake cia guthukia biashara ciao nigetha magie na wage na andu ni mohigire Wanyambura na ngire kitha computer this is very important ugicoka thu hanini ri ugithia mundu wetagwo Wetangura ri ena MP mugwanja ena MOU ena kiama giake wathika musaria ri ena MP angamana ena kiama giake ena MOU ugithia Mutua ri Mutua na MP eri ena kiama giake andu ndagweta ri gutire mundu ungimenyenya no Rigathi wa Gachagua ni ekuhurirwo marebe ndaika igire deputy president muthure ni andu akaigatwo thiini wa kiama because you have no party. Wakiri wa mwira wingirite kiuria kimwe tu ni ndaigua uria wataririe ma cousins no ria muthite na mbere na gutuma urata but mutaratara-ini ucio Jaruo andu a North Eastern na kuria guo Duale umite au mutaratara-ini wanyu mumaigite ha wikite tiriri mundu wetagwo Wanyambura mundu ba kwiragwo wega umaga na ki umaga na mucii utanamba guthie kwini boshi wa mbere ya ng'ani na mbere ya ng'ani yari wamba kurwa maundu ma nyumba itu ni ya my brothers na our sisters na our cousins no anyita na our cousins na washemeji maitu acio tungera tunyitane ri riu kuma hau ri watwithirania ucio ri toto gikore ndora mategaga thamaki mwena uria twarie nao acoka tuthi mwena uria are maithagia ngamira na twarie nao kindu kimwe nyendete uhoro wa ateti aitu ne ateti aitu matue bururi uyu ona hanini na matue siasa cia bururi uyu mundu gukwira ati wathie Western ati wathie kuiguana na Western na icigo ta ithathatu mugwanja na ciothe no muhaka warie nacio ndungithia ugate riu umuthi turaria na andu a Western uthio ukaria na mundu wa Vihiga ukamuria ukaria na Maraguri kathi ukaria na mundu ukamuria uraria na Kabras uraria na mundu wa Bungoma mundu wa now all the siasa ciao ni different wathie Busia ukamenya riu wathie kwaria na Samia wathie kwaria na Kakamega ukamenya wiha koguo onoguo turatanya mibango yo tureka ya siasa tukamaka muno twathie umenya ati siasa icio tikaiganira uguo tureciria niguo turacora na njira ya itari na itaramenya uria siasa cia Kenya uria ugatiriri ona warikia hau ri ucoka wambiririe kurora ati kwina andu metagwo Pokot kwina andu metagwo Kalenjin na Kalenjin ningi ni ngurubu cigana wathie kwi mathai cia Kajiado kwi mathai cia Narok kwi Samburu na ciothe maria wathie coast ningi ni njirengi koguo ni uria turacora siasa ni ndrona ni tugakinya handu riria tukambiriria gutara tuhoto gukamaka na tucoke twire ati riri uguo ithuĩ turona utongoria wa bururi uguo ithuĩ riu turawona ri tiguo andu angi magwonaga no tunyitanire nao
makienda nao kindu muge atiri twanyitana na inywe tuguteithika no makoro matai na mathire maria twinamo na ithe turatanya atiriri ati twathi tunyitane nao nao ne mathirikite matithirikite negi tukamaka muno no magatucoka thutha na mathimboge idio no tutiahitanitie nake no ricira riu wakiri aroiga ria guthondeka ru kiama kia Mount Kenya kiria tuguthie na kä ru githurano-inä nä rä cira rä na å gä kå ringana na ũthathaũri wa rä ingĩtĩkanĩra narĩo nĩ ũndũ wa rĩrĩ twambe tũmenye multiparty ĩno yaumire kũ. Multiparty ĩno yarehwo nĩ Mativa ambĩria kũhũrana nĩgetha tũkorwo twĩna ciama nyingĩ na Mativa nĩ ahũrwo nĩ thirikari na aninĩrwo biacara aninĩrwo mwĩrĩ aninĩrwo family gũtirĩ kĩndũ Mativa atekirwo nĩgetha tũrehere ciama igĩrĩ ciama kũrĩ nyingĩ kũrĩ kĩmwe nĩ twakorwo na andũ maumĩrire kandũ aingĩ nĩ moragirwo angĩ makĩnyamarĩtio angĩ makĩgurara no ũndũ wa gũkorwo atĩ tũkoragwo twĩna wĩyathi wa gũkorwo na ciama nyingĩ tũtigakorwo atĩ rĩu nĩ hingo twacoka thutha twatuĩka atĩrĩrĩ atĩ ũrĩguo mativekaga nĩ ũru no mwaka tũkorwo twĩna kĩama no tũiguane na no tũkorwo twĩ njĩra ĩmwe tũrĩ ona ciama igĩrĩ kana ithatũ ti kuga atĩ tondũ nĩ mwakorwo na ciana igĩrĩ rĩ kana ithatũ rĩ nĩ kuga mũtirĩ njĩra ĩmwe ũndũ nĩ atĩ ndigakorwo atĩ rĩu mheshimiwa athiĩ aimwo tigiti nĩ athira wakiri mbere ya ũingĩrĩte no maũrũ mũndũ no ũgĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo yo client principal client Raila Odinga atũirio nĩkĩ nĩ kĩama gĩake gũkorwo na uge gĩcigo kĩrĩa akoragwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩake ĩyo nĩguo twĩraga rora harĩ mũndũ oragwo ruo ti ũmwe oragwo ruo ti ndarũgamia ndarĩrũgama na ODM na atũraga nĩ hingo ararutirwo oragwo ruo atũraga arĩ MP wa Kisumu ndarengera ODM Obado ogĩthi tamu ya mbere ndathire na ODM Shakir ũmũthĩ na nĩwe MP Kisumu nĩwe MP athiaga na independent ndarĩ ODM kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wona gĩcigo kĩu mataingagĩra ODM na nĩ mathuragwo na makaingĩra no nĩguo ndauga atĩ nĩho ndauga atĩ nĩ tũkoragwo tũtaramenya ciaca cia bũrũri ũyũ tũthiaga rĩu andũ tũkĩrĩa tũngĩrĩ magĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ wathiĩ Nyanza rĩ nĩ kĩmwe kiugaga na tima nĩ andũ aingĩ mũno me mbunge mathiĩte magatuĩka gavana magatuĩka senator matarĩ andũ a ODM na mathurĩtwo thĩinĩ wa county cia Nyanza wakĩti tware break ndigukwĩrĩte Faũrĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ na tũthia harĩa tũremanagĩrwo athiĩ mwena ũyũ ngathiĩ mwena ũyũ rĩu nĩronire aratũraga mwena wa Azimio ĩrarengekana na nĩ ndarĩ mwena wa UDA na UDA nayo ĩratũkana rĩu nĩ ekĩrwo ĩtagwo broad base koguo ona Faũrũ rĩ ririkana nĩwe chief advisor wa mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga koguo na ririkana ũngĩkorwo na nguru metha-inĩ rĩ menya nĩ ũmĩigĩte hau angĩenda atĩrĩrĩ na mũrata wakwa na twĩ ndũgũ mũno Faũrũ angĩenda atĩrĩrĩ na Faũrũ ndũracokia ngatho tondũ kĩrĩma nĩ kĩahire Raila 2022 1.3 million votes ndũracokia ngatho icio no nyenda ũcokeria haha no rĩu icio tikoneka rĩngĩ nguga atĩrĩrĩ Faũrũ angĩenda atĩrĩrĩ kĩrĩma gĩikare ta maĩ marĩ irũtũ ũrĩa woka agetahĩ ũrĩa woka agetahĩra na hau nĩho thĩna ũrĩ tũraiga atĩrĩrĩ twĩthomithie na gaitũ tumenye harĩa tũikĩirie kara gakĩrũmwo tũtikanacokio rĩngĩ mathĩna marĩa twĩnamo kĩrĩma wa Nyambura mathĩna marĩa twĩnamo kĩrĩma nĩ kwaga mũgambo ũmwe wa kwaria maũndũ ma kĩrĩma korwo twĩna mũgambo wa kĩrĩma ndigathi wa Gachagua ngĩrĩ gĩtĩ-inĩ korwo twĩna mũgambo ũmwe wa kĩrĩma indo iria citũ ciathũkangirio itikĩrathũkangirio korwo twĩna mũgambo wa kĩrĩma anake aitũ marabductirwo makĩtuĩka assassinated matingĩrĩho korwo twĩna mũgambo wa kĩrĩma ũrĩa tũigĩte minimum return guaranteed ya kahũa macani avocado macadamia na iria maũndũ macio mangĩrĩ meke no tondũ tũtirĩ na mũgambo ũrĩa wĩtĩ-inĩ aratake advantage akona amatina mũgambo ũmwe rĩ rĩu aya rĩ no nyambe ndigane nao na nĩkĩo ũrona rĩu ndagĩka ĩno tondũ kĩrĩma gĩtirĩ na mũgambo mũndũ ũgwĩtwo Ruto aratinda na akarara Nyanza wiki ĩno Nyanza akarogeria wiki ĩmwe agacoka ĩngĩ because nĩaramenya hinya wa kĩama
kia ODM. Good. Ona na kusema mnatoka nini kidogo. Kuna kwa tiriri almost 85 to 90% ya Nyanza ni ODM. Hatigagete ama MP meri matatu maroga magathuru amateke makia ka ODM. But Raila ne kutaguka ere mundu witagwo Ruto ni ndago guarantee million ciakwa emwe kana million na nuthu because you know where they come from. And therefore ngerekia tutigiara rate oro wa kiama na kuria kiama kiumite. Wakiri horera kitwambe tuikirie no tugicoka ni kuoya reciria riaku na Julia tiriri wakiri no giki ugucokia twarikia twacoka kuma bureki uroiga ate tutire na mugambo yet munene wa mbiraro aumite guku gwitu munene wa borithi aumite guku gwitu ndundini ya maminista twina andu anana mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi aumite o guku gwitu turaga mugambo atia ndona twacokereria mukira uri ungi wa ihumuka riri ria mbere. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo mwosho baada ya mwosho. Asante New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mwosho moja. Ugida gutuika njoro ya mashini nene kana heavy machineries okago Kilima Mbogo Highways Building and Technology thukuru tabrito muno na iganda guku na nja wa bururi ukaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na nyingi. Apply kuhĩtũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. Sometimes I need a fragrance to keep me calm. It stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance. Freshness that inspires confidence. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwĩhoka muno. Woka gũkũ gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Angels beckoned me from heaven's open door, and I can feel at home in this world. Jeda pesa ciake tathi umukinyira riboti yo ona wena pesa ciaku no hena igai mundu akoragwo akiririria ya muciari wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakiri Vauru Mwangi no uma kiharo mbere ya tuthite kwe ngwenda kuga atiri tutigaya nyukite na tutigaya nyukage ni kwaga nundu wa ciama nyingi tondu thiine wa hingo ciothe kuma riria ciama nyingi ciaingirire ri tuti twakorwo kiama-ini kimwe ndoraiga no Kibaki agituika president kiria GNU yari okuo ona watu wa mai ithi ndarutirwo ni Gachagua na murata wa president ena GNU na matiari kiama kimwe ni twi micuki matiambaniririe no ria na Kibaki kiama kimwe no mahotaga gutwarana njira imwe on mari ciana ciama nyingi koguo tungikorwo twina urumwe uramenya haria turathii ri ona tungikorwo twi ciama ithatu bata ni tukorwo ati ni turamenya njira iria turathii riu ni turarora tukuga atiriri ati tutinaheo guaranteed maundu maingi turauga tutihetwo nimwe ni tukwenda na ithuĩ twĩtage mũcemanio nĩũndũ wa rĩrĩ ta rĩu guaranteed minimum return Kibaki nĩoka nĩatongoria mĩaka 10 nĩokire Uhuru nĩoka atongoria mĩaka ingĩ 10 nĩokire nĩ ithuĩ tũrehenia kana no tũrahenia tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ mũndũ ũngĩ tũgũkuithia mũrigo ũcio koguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũkĩera rĩ nĩ twambĩrie kwĩraga ma tondũ rĩmwe rĩ nĩ tũrehenia na nundu wa kwihenagia hingo ciothe ri twakorwo tutionaga thina witũ harĩ ũrĩ na tukiambia kuga ati tuganyukitio ni gukorwo twina ciama nyingĩ hau ni turehenia akiuria itekero wa Nyambura kiure ujuria atiriri twenda kiama kingi niki na munene wa borithi aimite kirima leader of the majority aimite kirima gucokera ciugo nini ngwira atiriri he thimu ya githuku yugaga mundu ena ria bae gitio na gikuyu mundu ya mwene mundu ena wina mbia ri niwe uthura rwimbo rwa rwikuinwo maybe you take a good example ya mundu ta Okaja uyu munene wa borithi mundu amwe appointite etagwo Ruto na koguo thimu ire oya ya Ruto ona mugikuyu na ndikorona currently madamano ma mothe moka ri anake makirima 80 oragitwo majority ayo ni akuma kirima ciana makirima 60 ni abductedwo na majority ao ni akuma kirima na ni wanyu muthenya uria ungi nyanake mirisia irabangwo iraingira ground irathi matauni maitu irambia gucina indo cia andu a kirima na niwe mundu witagwo munene wa borithi na ni wa kirima koguo instruction ciake ndoyaga kuma kwi mwingi wa kirima oya kuma kwi mundu muhete wira wa keri no weta leader majority bunge wetao Kimani Icũng'wa ne watongoririe kindu gitagwo bara ya kuruta muru wa nyina witagwo Rigathi wa Gachagua akabanga jama ya my MPs my impeach Rigathi wa Gachagua mundu wanyu no amwite instruction icio ni mundu witagwo William Samoei Ruto na ndikio ndirakwira thirikana haria Ruto ena kema yake gitagwo UDA na kio nikio kira hera instructions oya bisheo wa Nyambura ufange tuna kema gitu gitagwo DCP kira tuikaraga tukena policy tukaiga mwaka uyu kana this financial year tukwenda 1 2 3 4 5 muroma cio Nyambura ni mekohandika therefore wala ndega na atiriri hinya wa na kwira gwa atiriri
tutie ku reinvent the wheel already itairireho hinya wa ODM ri kuma 2002 ri ni ukorwo ni makona kiama kiao na ndike wonaga hindi ciothe ona mago githurano magetwo makaheo mugate nusu mukate na broad base na maundu maria mangi mothe why na second na ndakwira ndirare muthenya wa ngai kuria kwa mai rawita wathi water just I want to just the do the matter kuria kwa mai kaburi cia mai cia kirima bire cia heto ciothe irutitwo igatwarwo kabuni cia mai cia Nyanza na Rift Valley nduri rwaigo mundu akiweta akeri kaundu kau why tutina kindu gitagwo kiama tondu andu kuria ground metere miberethi ya mai gutire bia metere mai mekirwo gutire bia metere damu ciekwo gutire bia because tutina kindu ta spokesman ko tu yatirire Wanyambura tutikaro does not look down on the party ona tawore na ndikiro na mwaka ha fauro araru agero kama haha araria horo wa kiama kia ODM nwanyita na kwa araria wagereru wa kiama kia ODM sikiura tiriri mutireke tuge na kiama gitu kia kirimai tungethanira kiama kia ODM wi riu ni kuma hau ri maundu magire ririkana maundu ma ni moteti ni maundu ma canvas no tena mundu okwariria mundu wa tawa Wanyambura ona mushara waku ndongererwo ndinakiria kimwe kwatu karu andu othe ni matindu kwa magira kiama kimwe ri tukwigitira atia munene wa kiama kiu ndagatuke riu niwe Karuri nuwo riugaga riu we ni wathira tondu tuona korwo ho ndauga atiri nikio matiba aruire nigetha tutikana cokerio uguo ringi tondu twakinyite handu moire ria na tanu ni ugaga riu we tutinaigua na riu ni wathira nduguthurwo riu ng'anio ni gwothe gutuike ati riu turikinya handu munene uyu wa kiama kia DCP nuwo ricaguragira andu akauga we na inywe riu MP wanyu ni ucio wa DAO riu MCA ni ucio tukwigitira ati uguo na tondu kuonanitio thiini wa thi that study ya democracy that unginegera kiama kimwe no kihe mahinya macio mothe tugucoka irima riria batibaturutire ndiko twari horo kiama kimwe acha twari horo kiama kiria kiraro interest ya region kiama kiraro interest ya region ito ya Kirimari na ya diaspora ya Kirimari ni maundu maria mama concernga muno moremi ma biashara mothi wa na mbere he maundu maria mahutagia hari ageta waturu andu akuria Nyanza na ore he maundu maria kagwetwo guo ni marugana iguru ungurana na angi marithagia ri he tumoto turia tumakuaga tuigatiriri na nikyo gigatiriri reke tuge na kiama gitu gia kirima kiama kiu ri representage our interest now maybe jokerie morata wako fauro ndimira tiriri ministers aria maopitwo na kiama kia ODM ri badire na aria angi othe meitini ndagika ino ri hati andu metiro interview ni Raila waigire Joera ng'ania no horo gika atia no horo githira so and therefore na meko to represent the interest of ODM party mathafu ni ma kiama kia DCP ri riu kiama giki kia mathakarwa PLP kiama kia tuna ciama nyingi gitaru ni gia gatagate ndiraroga record cia mwandikithia wa cia mungethani ciama cioteti na augaga gitaru gia gatagate kina makiria ma ciama 30 ithenya ria ciama ici ciothe mathafu ni ma DCP ni riri tondu mutongoria wanyu koretwo akiuga atiriri kau ni gakunia idea ri gutindika riciria ri ati ni mutaratara wa kiama kimwe urenda guthondeka gitaru-ini gia gatagati baby Wanyambura kono gucokithwa hanini ri kiama kia DCP ona tutitura lounge no ni kira guti mutari horo wakio na guti mutara gitigira that's number 1 number 2 kiama kia DCP kitogethani thigari wa Gachagua hatire hado thini wa kirima gitakinyite kuria gataga twatharirie wabici ya UDA tugikira kindu gitagwo maruri na tugikira wabici ya DCP my point hana atiriri ririkana twathiko ciama wira wacio ciathondekwo cithia kwi muingi ikendia kindu gitagwo manifesto kana ikendia mawoni makio kiama mathani giguka niguthie ground tutikegirie kendia kindu manifesto kiama ici wagweta ciothe niguthie ground ciariririe kwi Wanjiku
Wanjiku agathi na kĩama kĩrĩa araigua nĩ kĩramũhutia harĩa hagĩrĩ na ndigatĩ DCP tũkĩtio gwataka tũkarĩkia aca ona ithuĩ kĩama kĩa DCP tũrĩ rũgendo wa kwendia sera na to twĩna mahinda tũna mĩaka ĩrĩ mwira gĩthũngũyanĩte rĩ nĩtũkwĩbange na kũrĩa mbere na nĩkĩo ndaira atĩrĩrĩ twakinya kũrĩa mbere rĩ hau nĩho twaikara thĩ tũbange twĩguithanie tondũ kĩama gĩa kĩrĩma gĩkorwo kĩama genuine gĩkũ represent interest genuine cia kĩrĩma no ririkana Nyambura is very important ririkana he ciama ithondeketwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto nĩgetha ciũke igekũra kĩrĩma na twĩ maitho na arĩa mena cio tũmoĩ tũrera tu marũgame tu na igũrũ wona warũgama ũguo twamenya wa Ruto tũgakuugĩrĩria tũkera andũ aitũ kĩu wona ĩyo nĩ hurubaro nĩ ya yellow ĩyo nĩ hurubaro nĩ ya pinki ĩyo nĩ hurubaro no nĩ ya red no maratua atĩ matua kĩama gĩa kĩrĩma ti kĩama gĩa kĩrĩ so na waka wa mũico Wanjiku wa kĩrĩma nĩ oigire mũno tarĩu nĩonyere gũcokeria wa Nyambura ngatho tondũ maũndũ marĩa kĩndũ gĩtagwo TV citũ na marĩndĩ maitũ maheanaga arĩ tu nĩmohigire mũno na ndũngĩmathiĩ rogo nĩmekũmenya ciama ingĩgayania kura kũngĩkorwo twĩna candidate witũ twauga atĩ kwĩna mũndũ witũ twarũgamia na nĩwe na kĩama kĩna mũndũ kĩarũgamia rĩu no tuge atĩ ciama ici ingĩrĩ nĩ ciaruta kura kũrĩ mũndũ ũcio no tũngĩtuĩka twathiĩ kuuga atĩrĩrĩ kũrarũĩrwo MP tũrenda atĩrĩrĩ gwathiĩ gwekwo nominations ya DCP rĩ gwatuĩka mũndũ ũrĩa hena mũndũ ũrarĩ ho na andũ nĩ maramwendaga no tondũ ndanaiguana na ũtongoria wa DCP rĩ nĩ mamũima tigiti mũndũ ũyũ no mũhaka gũkorwo kwĩna ciama ingĩ angĩthiĩ ũguo noguo democracy thĩinĩ wa rũrĩrĩ ĩngĩnyita tondũ tũngiuga atĩ rĩu aregwo gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ nĩwambĩrĩria ũkarũri kono mũhaka gũkoragwo kwĩna ciama ici ingĩ ona kĩama gĩkorwo gĩkĩmenya no mũhaka mũthure mũndũ ũrĩa andũ marenda tondũ waga gwĩka ũguo rĩ nĩ agũthiĩ kĩama kĩngĩ kũngĩtuĩka kwarĩkia ithurano gũtuĩke no kĩama kĩmwe gĩathurwo rĩ ũguo nĩ wega tondũ nĩguo andũ matua koguo ti kuga atĩ nĩ kũrahũranwo gũtigakorwo na kĩama no andũ nĩo magũkorwo atĩ nĩguo mathura na gwatuĩka atĩrĩ gĩthurano kĩarĩka andũ aingĩ othe arĩa mararĩ kĩama-inĩ gĩkĩ nĩo mathurwo no no mwaka gũkorwo tũtie kuruma andũ arĩa angĩ ona getha tũmeherie kĩharo-inĩ rĩu Jubilee rĩ na gĩtũire kũu rĩ Jubilee no ĩkĩrwo nĩ gũthondekwo yathondekwo kĩama kĩa matha no ĩkĩrwo nĩ gũthondekwo gĩathondekwo nĩgetha gĩkĩ atĩ gĩũke kĩnine kĩrehe ciaca cia Ruto koguo no mũhaka ko kũrĩ ciama ciramenyeka atĩ nĩ ciama cia tene tũtũire nacio nĩ itige kũrumwo na gũcambio ĩkĩona o moke nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na imũtigiti kũndũ kũngĩ akorwo na kamweke wakiri nĩ njiguaga andũ makiuga rĩrĩa wĩna aspirants aingĩ haha thĩ ona nĩ mateithagĩrĩria voter turnout gũkaumĩrwo tondũ njiguaga kaingĩ andũ ona matigumĩraga rĩmwe gũthura president nĩ ũrĩa gĩtama gĩikaire gũkũ matũra-inĩ mao tondũ ona no thiĩ kũrĩ andũ akwa no mũhaka ndĩmenya no mũhaka ndĩmarute kũngĩtuĩka hena mũndũ ũmwe rĩ ndakĩrĩ kũramenyeka biũ ona ũguo nĩmwe kũrehaga thĩna rĩmwe Nyanza gatuĩka atĩ gĩthurano kĩa MP rĩ nĩ kĩrarĩkire tondũ kĩama kĩramwe thĩinĩ wa constituency ĩyo kĩama kĩrarĩ kĩmwe na nĩ kĩraheanire tigiti na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tigiti ĩyo rĩ yaheo wakiri ko wakiri nĩ ahotire gũtakĩrĩ mũndũ kaumĩra kũhũra kura wakiri tũrĩ hau ha ciama rĩ mũrabanga atĩ rĩu kũiguithania tondũ tũraigua kwĩna mĩatũka ĩrathiĩ na mbere to kĩama-inĩ to ngwatanĩro-inĩ ya ciama iria cirĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ nginya ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa nene ya ciama iria cirageria kũmba mũng'ethanĩro na andũ arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ mambĩrĩria gũkorwo na wagagu wa rĩrĩ angĩkorwo mbara nĩ ciambĩrĩria tene ũũ rĩ nĩ mũkarĩkia thabarĩ mwĩ united mũrĩ andũ a mũng'ethanĩro warũ nyambe ngwĩra atĩrĩrĩ nĩ niatũ nĩ general wa kĩama kĩa DCP na ndigwĩte ngũĩ ona ĩrĩkũ na no nĩ ũkĩnjĩra andũ marakwĩra kwĩna ngũĩ na gũtirĩ ngũĩ wa kerĩ kwĩragwo hĩndĩ ciothe mathano merĩ magĩikara kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ magũthanaga na kwĩragwo gũtirĩ mũndũ monopoly of knowledge
na koigua hihi wina murengo kana wina idea no ri tikuga ati yaku ni njuru kana yakwa ni njega aca kira hekaga andu macoka maikara thi makarora wagiriru wa andu aria marathie kurora now na kionda kwira atiriri nie ungenjuria from where I sit dagikeno our next agenda ya kama kia DCP ni kulaunch kiama na namba yari gathwa gacagwe ni agacoka mweri 21 ndigetha tulaunch kiama that's step number 1 number 2 tuthie twiharirie ni ndo nomination iria ciekwo na nahau njoke kiure gyaku gya kihoro wa kirima kihoro wa ciama nyingi o kiama kina right ya guthie kuria kwina by election mare candidate wao no wina ni uyu na tutiriga ati discipline kahotana ona ngore kuria mbere kana kuria kungi no twariga atiriri ithu tukwirutira twendie sera citu na maoni maitu make DCP na waregi othe ri kuti mundu mugirie iyo ni katiba niguo ni woitikiritie no ndakwira atiriri ni tui ati wendi wa muno wa bururi uyu ni kugena ciama nyingi muno nigetha kuria ici milioni 3.7 ri igayukanio nigetha either uko kwina run off kana a win outright in the next general election no atugwika ri na ndio kuithana ngo daiga Kenya mathikiririe ri kiama gia Kasongo de tuciwe ciothe na ni twi nura matongoria na ni twi uria manegeretwo mbeca mathie bathukie ground to those issues is political tactics na igwe wira witu ri ni kuwa giki ni kiama kia UDA kahakora ngwaero ni UDA kahayo kitha ni UDA kira rangiuna twire andu nigetha nao maikare mehugite that's very important wakiri wanakorwo thabari-ini iyo ni ui mathabu ni kirima kiriku kimetereire haha mbere gia kunyitithania ciama icio ciothe nigetha mung'ethaniro ukorwo na mwari umwe so far riwo ndoga rimwe andu itu ri atongoria itu batikorwo bakimenya siasa atiriri botige Paulo we umenye wi benchini we urori wa mupira nie ni ndirathaka mupira ukijadia mya kuthaka mupira we kore iguru Paulo no muthaki Paulo ni andu aria makwambia ingi muno Paulo ni muthaki akenya mbegwire kindu kimwe mistake kimwe imekitwo piu ni kindu gitagwo timing na andu amwe mambiririe tene muno utwina mwaka na andu mari ground andu mahumaga muingi ni uhumaga next year wahota kuona andu ni mahumire ugicoka gukinya 2027 urageria riu kumokeria gutie kindu utari wa mera watumire marakara makimauma andu matingiga marakara miaka eta ni hinya muno ai wakiri no rutwo kigutha miaka ena campaign-ini miaka ena kuma mahotana tamu ya keri na Uhuru ambiririe campaign miaka ena na akenya matia aro magakihuhaga kwiyo ndu wa mbere kidi atiriri ni aregire kuma okay na ari murumi muhuhi athiaga rimwe gotuka ni wega ri akamba gatwarana agacoka akoya kaundu kamwe agatwarana nako na hingo ciothe guti hingo etiria andu nja koguo siasa ciake ri ciari ciake ni wora akiumaga akiaragia ndarutaga andu nja tondu andu ni mahumaga no tutikiuria ha mugithie tugweterera no nyigiwa kindu kimwe gigukorwo kithina muno tugithie na mbere kuma next year ni ati andu aingi mako mahumire na nigukorwo na thina muno kumaturia bara na ukameta ringi maumire undu wa mbere undu wa keri rekawakiria rikie wake ndogonda ni maundu meri sofa ndirona undu wa keri ni undu wa guku kwaga kumenyaga kiria ri siasa uria ithiaga ri magithie ru mugetha ngithie kinyita Eugene Wamalwa no kinyita na Tembea andu batiamenya number 1 othe ri Bukusu ti andu a Western batindi represent esta yothe othe ndi andu a Bungoma Trans Nzoia othe maruagira constituency imwe no othe marari marwe na ru ni mararuire tondu Tembea ri arageria gutunya Eugene kiama ndake Eugene arahurana aya no muhaka maritigana na matigana kuri ugathi kuri Ruto
Dada urbenya bukusu so far. Makorogo mena Lusaka. Makorogo mena Wetangula. Na hiyo ni makorogo marekedo more than 30% ya voti. Ya Western more than 30% ni bukusu. Already the larger chunk ya bukusu re ikoragwo ina Ruto. Uma guthie mabuongerere. O tukiugaga atiriri turaria na Western. Good. Macio maundu meri next year. Ne ngwirire uthikiririe Paul na njira njega. Twambe tuikirie break ya matemo nigetha tukorwo na ihinda iraya ria kurikiriria. Na gitio kire no no gucoka no tugucoka nawe. Ndariganirwo. Ndukuriganirwo kandike handu. Twambe tuthomero matemo ma mohoro ni wa Mbui wa Macharia. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay, and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Roiro Mabati Factory. Kabuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatwo a Roiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Roiro Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Muri wega igitagwo Ngugimu Telefon na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Bahari maumite gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakire na thiri makindirira namba yao ndathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga float ngita gakwa ni gakinyanira to ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora Onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number 27 Bahari Homes to sawa. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno gya gutangathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni iria tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Mr. Mwangi. Hey. Surprise. Rogiri. Bikoli. Fara. Ginyagano no mwagathire. Ginyagano no twagathire mbona githingithia. Pia otara twerete customer itu ni ati twaruta ngano ni tugwikira rogiri na fara na beacons icio thena niguo tugikite aria magorete ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwatire Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hiso Properties, a culture of trust.
Petowns Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa ithatũ. Thought about it again. Onyango, then look for the through ball. His second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for his second consecutive match. Kenya kuingira kuota faino na mabere thutha wa kuhota Zambia na bao 1-0. Mashabiki kwirorera mubira gatagati ga Kenya na Zambia TV-inĩ iria igathikĩtwo kũndũ gũtiganĩte. Na riboti-inĩ ya mwanya tũragũtarĩria ũrĩa nyama yumaga gĩthĩnjĩro-inĩ o nginyagia thani-inĩ yaku. Good. Nitwacokereria na ikereka ria muthia ria tafarira ya kirĩrĩmbĩ wakiri no uma kiharo nigetha tutwarithia hau angi ihenya ihenya. Ngwendaga wa mbere nyambe kosoe mũrata wakwa wetagwo Paulo. Nĩ tondũ waku mũkosoa rĩ ĩrĩa twahurũka kidogo rĩ ndĩrerwo nĩ andũ agatanga ngwĩre jeshi ya nduthi harĩa comoka mũtĩ-inĩ nĩ gũthikĩrĩirie. Na wa kerĩ jeshi ya kawoci harĩa getagwo Gatunyu itogete ni ya mundu etagwo Pablo na Foxy ni guthikiriirie ona wa maji mena Rose wa mugumo-ini kuria Buroti marajira guthikiriria njoke point ya ino ya Paulo now na ndigwirie Paulo ri ni muthuri mwega ni muthe gitio no ririkana we ni mundu wa theory na ndi mundu wa practice. Andu matuaga matua magithiro kiria kiroka miaka iri after election. Ni proved theory na matua maticokaga kuria mekumite. Kwa muhiano Kirima ni giatuire matua ati o na kindu gitagwo kiama kia UDA ni moimanirwo na mundu gwitwo Ruto ni maimanirwo. Now kana ciambiria siasa tene kana sioka thutha-ini. Point ni atiriri andu a Kirima matuire matua tene na matigacoka kuria moimite. So the fact that he kwambirie teneri, well maybe he may have a point, no tigo ati andu mekunoga yasha na muri kadari muru ndo itumite todo wake andu aria rutoragite ri mekuriuka unatuika miaka 5 kana miaka 10 matigiriuka biashara cia andu iria icinitwo ri ni kuriuka itigiriuka na gatoti muno mukegu ri areka atia na fa no wakwire riu aimite Kirima kuria airo block ya 49% agathie Nyanza kuni ko rafangira githura gya 2020 2027. So bottom line giri conclude decisions ni andu matute matua na ndakwa hati handu itakije magoro makwa tondu ari America ona ngwira ngumakie ari America na ni ona ndiramaka ndona andu America they are more enthusiastic na cia Kenya gutukira tutara mucemani andu ngirigiri no manya ndoci mari makundu kuraihu muno magatiga mawira mao no kaigwa nginya uria mathikiriirie na ciuria maroria they are very very concerned about the beauty about andu a Kirima megutua matua ona makirite oguo oka hare maeria makorore urikie no ngwena kanyamo matigire no matua matuire tene. Good wakiri turari na mwagi kionjuri kiumia kihituku na aranjiraga atiriri arageria
gwetha mundu ukumucorera roadmap ya kuhota Ruto 2027 akaga? One, tariu ri ndio rimwe na no gucokera ati rimwe tutimenyaga tutimenyaga siasa. Kuri kundu thini wa Kenya kuri andu moiwo ati mari gutua ni matua. Tariu ungithia ha mathai-ini ni moiwo ati kuri clan ungikara nayo magikara mete athuri ao na makwere ni uguo riu twakuigua na tugakuhunda kura matigacenjio na kungiria atia kuri andu angi akos nao mekaga uguo na icigo ciothe ni ciuikaine na ateti aria mathiaga makirwira haria iguru ri ni makoragwo makimenya riu ndikucia ka twina mundu uramenya uria matuagwo thiini wa bururi thiini wa kirima-ini ona kuo ri ungirora ona uria twanatua matua ona turi arakaru no ikariria twaumirie githurano negetha Kibaki mahurane na Mativa na Kibaki erwo atiriri we niwe watua Mativa ndagatuike president na andu makimuthura na akirumwo na eka no twakinya handu tukiambia kwiyuria atiriri interest citu ta kirima ciiko no tugicoka githurano kiu kingi gutiri mundu wenda waroraga uria gwathiete na mbere tutithiaga ona turi arakaru kirima gitithiaga na marakara nigithiaga na gigetetia atiriri aha no muhaka ikorwo ati kuri kindu kiriuma aha kana metikie ati kuri undu ungiuma matiguthie tu na marakara koguo kuga ati riu turatanya o irakara ndigwiciria hau niho ndauga atiri andu ni mahumaga. Good. Wakiri ni kuhutitie kaundu ga compensation kaundu kau ga compensation na kuri handu aria othe maraguraririo ni gegutuma Ruto eigwithanie na muno andu ethi aria makoretwo magiukirira utongoria wake. Kuri maundu maingi muno maugitwo rwa compensation nguga atiri tumenye tutika kuri undu gacuke mawikareire ihiga tondu compensation ni tumiui ni tutia compensate wo mau kuri mundu regure grethere yoke kauga sore no kuri mundu regete mbeca icio uri mundu regete mbe kugona ithie tukiaria ri na rimwe rio uga atiriri tumenyerere tukiaria tondu rimwe tumenagithia tuhu andu marauga atiriri o riu inyu mutire twe mbeca no mukia cianyu cia mau ri tutinaigwo mukira andu anyu matikoe mbeca icio ati tondu mungeretha ndari aramwira sore no andu aitu ri muramera andu aitu ri matikoe mbeca nginya merwo sore no ni karehe siasa itari njega koguo hari ni ri andu aria ni andu aria maraheo mbeca ri maraheo mundu uria enda kuoya mbeca ri enda kuoya mbeca tondu ena mundu akuire ino ni mwana wa muroraga kana ni muthuri wa muroraga ena ciana mundu ucio tukamwikiria siasa cia bururi umwirage ati ndakoe mbeca nyambe athioe mbeca tutigwo na siasa citu wakini anyambe no ngwire kaundu kau ga gitao compensation ya andu aria magurarire akimagikua kuma 2017 nginya mwaka uyu kau ni kaundu karia mundu witwo Ruto mena Raila maraigire riweri Raila rera mundu witwo Ruto we nduta njaga ni ndaigire ndo uma compensate na handu uri wa compensate ndigetha nyoneke ndi mundu mwega kuria ri we fanga ndi kuma compensate ngwira atiriri he watho witagwo Victim Protection of Victims Act na emutaratara mwega muno wa compensation na maybe jokerie mundu fa ndimwire gutire mundu ono mwe ugite andu matikariho asha no turiga atiriri utana pa ukimari hari ndukiambe ukione watiga abduction na kuraga ciana itondo riri uri kiragaga ukimarihaga. That's number 1. Number 2 turiga atiriri muruti we uragire he mundu amuragire no twende mbeca igiuka mundu nake wa murathire ri wa muragire ri onake akoro ebawini tondu turiga atiriri niwe gakohe na compensation with justice no utikituika faoro ati no wa ruga makinganga-ini waiga shoot to kill we president
no rikana president ahetwo wira ni a Kenya na akehitithia na kirekaniro akaiga ati ni ahita to protect the wealth and the lives of Kenyans. Ucoke urugame king'ang'a-ini uge andu marathwo na andu akũrĩa makuhagira marebe your prison worship choir ikwatia kutiana na maguru ratha mutwe. So that need to be sorted out. Na nikio haria ina mathire mahoya-ini na ngwĩciria nikio ngejara rakara magathie mahoya-ini haria Safari Park ngwĩciria gatire kaigate ni apologize akiuma go apologize ninge ekiharo ringi akiwa anake maragwo. So it does not make sense. So my point here is very simple. Wabere kihagera mutaratara wa mirihire na tuhuthire watho tondu right now marauta wira ucio outside the law. Good. Kenyabe kiria nabe wiatire andu ni marerwo muno horo wa watho wa victims of crime na uria andu marerwo tima. Watho wa victims of crime okaga guthitangitwo mundu maybe ni mundu rakugurira gucike ni athitangwo na athitangwo ni gukuguraria acoka riu gatwika niohwo utwikaga riu niwe victim wa crime. Victim wa crime okaga handu hena thitango hatukaga handu ta cino wa mbere wakere uhoro uyu wa kuri handu wa mbere na kiria kiratuma ume kuma 2017 ni 2017 nirio thigari ciambiririe kuraga protesters na ciambiririe kuraga protesters tugithura githurano gia keri na Uhuru wa Kenyatta tondu hingo tugithie githurano gia keri kiria ODM yaregire kuingira ri andu ni moragirwo muno aria maumire go protest Migori aria maumire go protest ke Homa Bay Kisumu andu ni moragirwo ingi no na tugithie handshake ri twambiririo horo ucio wa kuga atiri andu ma compensate andu ange meragwo ma compensate ri ni ria guokire ria kwa na baba horio we number 2 gwituka moto kende kiuma airport na borithi ikiuga ati itigwitikiria mundu aingire Uhuru Park gukiuragwo andu over 20 kuna tukiingira hingo ya handshake na Uhuru ni twambiririe ndeto iyo no ndiakinyanirie na thirikari ya Uhuru riria turokire kiria 2023 tondu Azimio niyo yambiririe protest cia finance bill 2023 protest issue cia kirwo ni Azimio gukiuragwo andu 75 thini wa protest issue nyene ni ndathire igoti ta munene wa watho wa Azimio na ngithie kwira ira ngimura iheru no muhaka kuoywo msimamo wa kuga ati tutigutura hingo ciothe uguo turekire na Uhuru kuhanaga ati ni ndeto turaria na hau njure wa nyumba uhoro ru tukwika mbere ya andu tukithiira tukioya maritwa mandu aciothe na tukemetha othe aria moragirwo na ngefaira cira ucio no ikorwo igoti-ini koguo tukoretwo tukiaria uhoro wa andu kurihwo nundu wa cira ucio wikuo. Wakiri tutigitirihe na riri na thitango iria muratemanirio ni President William Ruto irwo muri andu aungumania muno wira wanyu mwathie kamiti-ini na nigwitia executive mahaki ugwitetera wi mwena uriku nie na manya tukiaria mĩario handu karia no kari horwa emundu thiite igoti-ini akoiga CDF ati ithengio ne haha ni murata wakwa handu kariganirwo jari cia bunge ketombe tugomanie kau tutirihe na thitango icio jambe ndire murata wakwa wito Fauru atiri na ikio ndigwa Fauru no ngai guteithia ri no nyende urithie hi uthie utie kwendia theory wendia practice wambe urugame kure witagwo ni mathira kana ni teto abe arugame nigetha riri understand the impact ya CDF thini wa constituencies mundu wari kuo mbere gutanagira CDF angerioka akore ure CDF iketio muthi almost 25 years later no make muno eniwe he kundu tari mathukuru na makirwo he kundu tari maborithi na makirwo he kundu gutari na ginya wabici cia cibo kuria na mathia go consign this and the other na ni ciakirwo so it is transformative na ni ungejuria tawakiri na constitutional lawyer handu ha Fauru athi igoti-ini
ati tuke CDF katika tuabesha jidini wa katiba dikaeko tuka entrenched in the constitution ile igeda farwa de igotini gatiriri kai model ino ya CDF ri ke tagi hudhi thini wa counties to nigetha riri impact ya tupia to nini milioni igana ya 50 milioni igana ya iteri ino turona impact wa constituencies ri ema bilioni maria make thini wa counties. Why can't we mirror that model evie county-ini nigetha riri county ri ngire ke fa wa berori aningo ndo kataka ni ranega mia ndira kurenga muheshi nigetha riri county ri ikaira watiriri 75 or 80% ya mbeca ici ri ni cia development ici nacio 15 ri ni cia kureha mishara county wake ciekaga ri cieka opposite wakiri CDF yari njaga miaka yothe ri yakiria nginya riria twanyitire katiba njeru tukiria yatumire tugie na CDF ni tondu hingo yo ndigwatuikaga atiriri president no aheanaga development ria kwenda kukure ndu matigagwo matario na ki gwituika ona keheanaga ri na ndari hingo katiba ria yari ho ndingia mutunyire hinya wa ku directaga development kuri arenda gutwara ri gukorwo kwina mbeca o mundu gutwo ni arire kanyamu ndigwatuikite gukorwo na CDF ndigetha ona gugithie budget ni kuri mbeca cia biro kurutwo gwatuko okuri mundu hiru ogatu rĩrĩa twanyitire new constitution ri new stock you can devolution rĩu tiga ici milioni igana rĩmwe tũrerwo cia constituency gũthiaga mabilion o county guti mundu taenda koguo tutiranidi CDF tondu nĩ tuonire njĩra ya gũtwaraga mbeca thĩinĩ wa through devolution. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũkore nĩ amaratunya county mbeca ni ma MP nio mahũthagĩrwo gũtunya county mbeca na hingo ciothe kwarehwo division of revenue ri nio maregaga kũhĩtũkia hingo yo kũhĩtũkio bilioni 400 ma kĩndũ o nio maregire magĩcikũrũkio na macikũrũkĩtie kinya 300 kwa mena mane marenda andũ mateithĩke ri nĩ mathiĩ mongerere mbeca gũthiĩ mbeca nyingĩ county niguo andũ magũteithĩka no na wa mũico nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũria atĩrĩrĩ mũmbunge ũrĩa mwega no mũmbunge ũrĩa mwega Kenya ũmũthĩ rĩ ti mũndũ ũrĩa ũthiaga kũrũa na thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru wĩkire ti mũndũ ũrĩa ũmĩkaga cio twĩna mawatho mega noguo nĩguo mathurirwo meke MP ũrĩa mwega rĩ nĩ ũrĩa ũthiaga gwaka macukuru gũtirĩ MP wa electric gũthiĩ gwaka macukuru koguo CDF ĩratũma abunge matiraruta wĩra wao ũrĩa matwarirwo nĩ andũ mageke matirathiĩ kũrũa na thirikari matirathiĩ kũuka atĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ona rĩu ndĩkuo marathiĩ gũtuĩka no kũhakwo mahakagwo takiamba gũthereria hanini nĩ ũĩ thĩinĩ wa CDF hatirĩ handũ member of parliament akoragwo atĩ akiuga akĩhutia na mbia nĩ ũĩ ũguo the member of parliament kĩrekaga rĩ athiaga in the constituency akoya kĩndũ gĩtagwo mawoni ma andũ aika kĩndũ gĩtagwo public participation akaiga kũndũ kũna thukuru na nĩ kwenda irathi thukuru na nĩ kwenda ongerwo irathi thukuru nĩ kwenda ongerwo cioro thukuru na nĩ kwenda yakwa fresh kuna utira police station kuna utira wabici ya CDF akarehera report hiyo kĩndũ gĩtagwo a CDF committee na mwenye kuna kĩndũ gĩtagwo CDF board ati andu mundu MP akorwo andikanite wira wake nogo atwa report iyo agacoka ndikarathi no akamiti iyo ndarumagirira ndahado asira gaceki noka kuria atiriri na ndamure report ino mwake thukuru na ni mwakire ni kegithie kamehingure so ukora tari member of parliament ukora wakiruta maundu macio but the point is remember role ya member of parliament ni ku represent ado so wa present their views oka oversight kana odoshinekete atia ne wekito na wabero maybe the lacuna here hali hatari watho na maybe the foul is very good in those things ni atiriri yes to na devolution ni ratwara besha no umuthi uyu foul ugenda farafara gatangari no nginya ngoro in good books ya mundu ndago ruto and that's the lacuna na the kile gaterere what we need to do
watho weho, but we need to streamline it ati ndukuri kwaya guthie ati otiruto kwa murata waku kana ya muhuri na mwinu akarwimbo kana na muhurira hi ogako na watho ati specific ati mwaka minimum all one as yewegika minimum X amount of money shake for this constituency you don't even need anymore with the state house ati kuhaya shai ndio toka taru horo wa varavara ri National Assembly man nero makerwa atiriri nyamu ici citagwo kura na kenda na ki makerwo ciaturanie i nigetha mucitware county na muciheage mbeca ono mangeka uguo no tiguo marenda wakiri Vauru Mwangi wakiri Edward Muriu ngatho cia mwanya ni gwitikira gutugemeria tabarira ya kiriribi hwaini wa muthi ona ni toya ndagika cia mohoro reke turike mohoro-ini rugithomero ni wa boy wa Macharia handu rothe twanyitanira gukurehera umemerekio uyu Karo Wanyina wa Mbisi Karo Maina na Kabura wa Chege yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Ungida gutuika njorua ya mashini nene kana heavy machineries okago Kilima Mbogo Highways Building and Technology thukuru tabrito muno ni iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwa njia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuita Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Niodo wa ogiteri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no irathie na mbere tucerere Kiambu Petals Plaza Horathimo 0707 490 390.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Angels beckoned me from heaven's open door, and I can feel at home in this world. Yenda mbeca ciake tathio mukinyira riboti yo ona wena mbeca ciaku no hena igai mundu akoragwo akiririria ria muciari wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ni muthenya ungi mwega muthenya uria bururi wa Kenya wakorwo ukiandikithia rekodi ingi thutha wa gukorwo ukiingira gikiro-ini gia quarter final na maguru meri no ne thutha wa gukorwo ukihota timu ya Zambia na bao 1-0 bitika-ini iria irathie na mbere guku bururi-ini cia Tana. Na ririkana uhotani uyu wakorwo ukihengera o mumemba o memba waria maguthakaga bitika ici kimanjika gia ciringi milioni 2.5 iria makorirwo makirirwo ni President William Ruto alita kiheo angikorwo ni magakorwo makihotana bitika ici na iria makorwo makihotana hwaini wa umuthi kiharo-ini gia Kasarani. Na riu ciehanda thaa 3 nitoka ha niguo tukumenyithie uria maundu maguikaire kiharo-ini kiu gia Kasarani ona kungi uria niguo tukorwo tukimenya uria maundu maguikaire. No mbere ndaya reke tobe turore mamwe ma maria tukuhariririe thiini wa Kiriribi thaa 3. Maria tukuhariririe Kiriribi thaa 3. Thought about it again. Onyango, then look for the through ball. His second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for a second consecutive match. Kenya kuingira quarter final na mabere thutha wa kuhota Zambia na bao 1-0. Mashabiki kwirorera mubira gatagati ga Kenya na Zambia TV-ini iria igathikitwo kundu gutiganite. We are daring them and we are telling them, if you have any iota of love remaining for this country, don't dare. Athiriti agacagua kuria thirikari ndikana muikie ngono acokereria bururi-ini kiumia giukite. Lazima kuwe na Muislamu hili kuwe halal na ng'ombe isikue mnyama hasikuwe amewawa kikatili. Lazima tuiombe ile inaitwa bismillah. Tuprifaga waria ndagerea nyama itageregetwo ni muwaria wao. Na riboti ni ya mwanya turagutariria uria nyama yumaga githĩnjĩro-inĩ o nginyagia thani-inĩ yaku.
tugakunyita ugeni o ringi riu tukiingira mohoro-ini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya cieko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria timu ya bururi ya rume ya mubira wa maguru Harambee Stars ni arikia ngucanio cia gikundi kia abitikaini cia CHAN iri na bemwe thutha wa kuhota Zambia na bao imwe kwa noti hari ngucanio ya muthia ya gikundi giki riethakiirwo umuthi kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. Bao ya mumwe ya Ryan Wesley Ogam no iteithiririe ameba 42 a timu ino kuinukia shiringi milioni 2.5 iria mereirwo ni President William Ruto Jumatatu ya kiumia giki. Mwandiki witu wa mohoro mwandiki witu wa mathako Captain Festus Lango no ratuhingurira mohoro maitu ma kiriribi thaa 3. Rĩrĩ riuma rita rĩa kana rwĩmbo rwa bũrũri wa Kenya kũinwo mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Rita rĩrĩ Kenya ĩkĩharĩria kũingĩra kĩharo-inĩ gũthaka na Zambia. Shabiki wa mbere arĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Akenya megwikinyitie kiharo-ini gia Kasarani na njira nene niguo kwiyonera timu yao ikiandikithia history mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ona gũtuĩka maitho ma amwe matindire marĩ nenda-inĩ makĩrũmĩrĩra ũrĩa ngucanio ya timu ya Morocco na ya DR Congo ĩgũthiaga na mbere. Kenya na Zambia ciumanĩirie draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Morocco nĩ kuoyete utongoria wa bao 2-1 na igatongoria gĩkundi kĩa A na pointi 9, no Kenya ĩgũbataraga o ũhotani wa mũthemba o wothe gũtekũmakania ũrĩa timu ya Morocco na DR Congo igũthiĩ. They have a chance to finish top of their group. Mashabiki matina kuwa ngoro mathire na mbere kugĩrĩria timu yao na mahoya mao macokirio ndagĩka-inĩ ya 75 Kenya ĩkĩgĩa utongoria kũhĩtũkĩra bao ya mũgwĩmi wa timu ya Tusker Ryan Wesley Ogam ũrĩa wamũkĩrire pasi nduge wega kuma kũrĩ Boniface Muchiri na thutha wa ngucanio bao ĩno ya igana kũhe Harambee Stars pointi 3 iria ĩgũbataraga. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Then cut back inside. Thought about the shot from range. Then cut back inside. Then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. Rĩu thutha wa maumĩrĩra maya Harambee Stars nĩ yarĩkia ngucanio cia gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ĩrĩ namba 1 na pointi 10, pointi 1 mbere ya timu ya Morocco ĩrĩa ĩhotire DR Congo na bao 3-1 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo oro gũkũ Nairobi. Imwana cia kocha Benima Kadhine ihotire gwĩthema gũcemania na timu ya Taifa Stars ya Tanzania harĩ ngucanio ya quarter final na rĩu ĩgacemania na Madagascar ĩrĩa ĩrarĩkirie ĩrĩ ya kerĩ gĩkundi-inĩ kĩa B thutha wa Tanzania. Thengia na kũinũkia pointi 3 na kũgĩa tigiti wa mbere gĩkundi-inĩ kĩa A wa kũingĩra quarter final. Ameba 42 a timu ĩno nĩ megũtugwo na ciringi milioni 2.5 o mũndũ iria mereirwo nĩ President William Ruto Jumatatu ya kiumia gĩkĩ wona mahotana ngucanio ĩno. And we are truly happy. The nation is happy. President Ruto nĩ ekũgeneire timu ĩno thutha wa kũhotana ngucanio ĩno na amĩtongoria mahoya-inĩ ma gwĩtia ũhotani kuma igũrũ harĩ ngucanio iria iracoka makĩria ya quarter final ĩrĩa timu ĩno ĩrĩkĩtie kũingĩra oro ũndũ ũmwe na ngucanio cia gĩkĩro gĩa semi final na final angĩkorwo Harambee Stars nĩ ĩgakinya ikĩro-inĩ ici. Thank you for this team. Team Kenya, Team Harambee Stars. We want to commit these good citizens of our country, these good players, to your good hands. As they play, protect them, Heavenly Father. Give them success in all the remaining games. Andũ-inĩ ha Inoro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Tugathie na mbere na kumendithĩria ũhotani mbĩtĩka-inĩ iria ikũrũmĩrĩra na tũgĩthiĩ na mbere na icio cia CHAN. Makiri ma mashabiki ya mũbira wa magũrũ arĩa matangĩhotire kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwĩrorera mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars na Zambia mekwĩroragĩra mwago ũyũ TV-inĩ nene iria ikũhandĩtwo iharo-inĩ itiganĩte. Maabitha a borithi makĩgacĩrithia ũgitĩri kona-inĩ ciothe. Mũingĩ ndũnahĩtũkwo nĩ ndagĩka ĩmwe ya kwĩrorera mũbira ũyũ na ũrĩa nona mbura ndĩna magiria gũkũ
gukungwira uhotani wa Harambee Stars aria mahotire Zambia na bao imwe gwa kifugo. Mwandiki witu wa mohoro wa Dia wa Mureithi niarumaniriire na eroreria ya iharo-ini na agatuhaririria riboti ino. Kibaro-ini kia Uhuru Park Nairobi, makirima masabiki ma mubira wa maguru mekwiyumiretie kaigwa na gaicukuru kugereria muthako wa mubira wa maguru gatagataine ga timu ya Harambee Stars na timu ya Zambia, muthako uria ukuthakagiro kibaro-ini gia Kasarani Nairobi, makirorera TV-ini iria igukathikito kona itiganite kibaro-ini giki, makirorera na uboreru munene ma ogeciririe me kibaro-ini gia Kasarani amu ure mekwibangite ciana iguikarite mbere ya TV na ondagima magiikara iteini kuria ogeciririe me kibaro-ini gia Kasarani. Na thutha wa kuingira breki ya keri, timu ya Harambee Stars ingiria goru na ukongoeri waiteka kibaro-ini giki tambura. Kibaro-ini kia DC Kibera masabiki ona kume kuthingatagia mwago uyu TV-ini iria igukathikito kibaro-ini giki makioneka kuiganira amu matingibotire gutuma thabari ya kuthie nginya Kasarani. Dagika nini mbere ya mubira kuthira mbura yaiteka teno igutumito indi itinagiriria masabiki gweterera mumirira ma muthia wa muthako gatagataine ga Kenya na Zambia. Kuma Dogio, Gemi na Okongoeri munene thutha wa Harambee kubota Zambia na goru imwe gwa kibugu. Geribotera Inoro TV de kibaro-ini kia Uhuru Park kaunti-ini ya Nairobi, jetago Masi wa Dia wa Mureithi. Na ni kuma na muhatikano munene Thika Road na farafara-ini ya guthi Mombasa thutha wacio kuhingwo kumana na mbitika cia CHAN iri guthakagirwo iharo-ini cia Kasarani na Nyayo. Ahuthiri a farafara icio methire gwa kugerera magithie na kuma kanitha na aria meguthiaga mihango-ini ige undu uria utumire kugia na muhatikano wa ngari muthenya utakoragwo na ngari nyingi farafara-ini. Ahuthiri a farafara ya Thika mauma na ihinda irito thutha wa gicunjĩ kia farafara yo kuhingwo kumana na mbitika cia CHAN iria iguthiaga na mbere kiharo-ini gia Kasarani. Ona gutuika mbitika ya Kenya na Zambia itabanirio thaa 9 cia miaraho, farafara ikuhingitwo kuma rucini iri ta njira ya gutigirira gutiri na mihinga oro yothe mbitika igithii na mbere. Riri kiama gia kurugamirira mubira wa maguru gitoro-ini kia Africa CAF gikuuriire Kenya maitho. Aria mekumaga Nairobi marorete Thika magereire farafara ya guthie Kiambu, riri nao aria meguthiaga mwena wa Mwiki mahuthirire farafara ya Ruaraka Babadogo kugerera Lakisama, na aria meguthiaga Nairobi kuma miena ya Thika, Juja na Ruiru na icigerera cia matura macio mahuthirire farafara cia Northern Bypass na ya Kiambu. Mihango ya kuinuka kuri aria mauma mawira miena itiganite Nairobi na mahuthagira farafara ya Thika makiinuka kana ya guthie Mombatha mauma na ihinda irito mathaa-ini ma hwaini makiinuka thutha wa gucemania na aria meguthite kwirorera mbitika ya Kenya na Zambia kiharo-ini gia Kasarani nao makiinuka. Maabitha a borithi nao mauma na mihango ya gutigirira gutire na icanjama cia uhaguku wa ugitiri ikuhanika. Ahuthiri a farafara ya Mombasa Road onao magumirwo ni urito oto ucio aria mekumaga matura ma Kitengela, Athi River, Syokimau na matura mangi mwena ucio makihuthira farafara ya guthie Lang'ata gutuikania nginya Nairobi gatagati kana guturikania itura-ini ria South B na kumirira muthiururuko-ini wa Bunyala niguo maingire mucii wa Nairobi. Timu ya Morocco na DR Congo niyo meguthakagira kiharo-ini kia Nyayo na nikio farafara ya guthie Mombatha ihingirwo kwa ihinda. Ngiribotera Inoro TV, jetago Muriuki wa Mucoki. Na tukiuma hari ciegi mbitika cia CHAN tuthie imwe kwa imwe nginyagia uteti-ini. Riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua erigireirwo kuhunduka na guku bururi-ini kana ga kiumia giukite. Atongoria kiama-ini giki kaunti-ini ya Murang'a kiroria thirikari ndikana muikie ngono turia maabitha amwe a thirikari makoretwo makiendekithia. Maritie mari kanitha-ini wa PCA Gida kaunti-ini ya Murang'a turia mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Joseph Wachira aratariria.
Matongoretio ni seneta wa Murang'a Joe Nyoto na komishina kamiti-ini ya urumwe na thayo wa bururi wa Bui Nyoto. Atongoria ya morotete mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ arĩ nĩ hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atĩ Gachagua ya gũikio ngono arĩkia gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege. We have had them threaten that they will arrest Rigathi Gachagua when he comes back on Thursday. We are daring them and we are telling them, if you have any iota of love remaining for this country, don't dare. Marauga nĩ ũhoro ũngĩcogera ngũĩ na kwambatĩria ũrugarĩ wa gĩũteti bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ agoka Thursday mamũhucia mamũnyita it will not be business as usual. Andũ aitũ nĩ tũturagwo mũno rĩrĩa tũgwĩtwo nĩ andũ a kabira tũkĩmenyaga wega William Ruto twamũthurire tũkĩmenyaga ti Mũgĩkũyũ. He mũndũ wahota amenyaga atĩ William Ruto ti Mũgĩkũyũ? Ndĩmũte mũingĩrie kura na kwenda. Oho makiruta mahĩtia arĩendekithia rĩa kũrĩha arĩa magurara mĩrũrũngano-inĩ amu gũtirĩ na njĩra nyumĩranu ya kũmakũrana. Ningĩ makiuga nĩ ũndũ gũtũgĩria ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mbeca no cigananio na maica ma mwana. No cigananio na maica ma mwana. Na ningĩ no ũyũ ũnyoteire thakame ya andũ ũguo atĩ arenda kũraga ciana arabu thutha marĩhi. Ngiribotera Inooro TV kuma PCA Gĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Kuma Murang'a tuthie Nyeri kuria muingi kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na uthiĩte na mbere na kwĩtũrũra makĩria igũrũ wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ĩrathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria kuona maikaraga o metereire kũhingĩrio ciĩranĩro cia thirikari. Gũkĩrĩ o ũguo ambunge mwahũ-inĩ wa thirikari maroria mũingĩ gũtiga marakara na thirikari kuona no ĩrathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Yaria mwena wa Baguriti hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra mũingĩ njeki, mũingĩ ũyũ ugĩte thĩna wa wagi wa mawĩra na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe matũmĩte marakarĩre thirikari ya President William Ruto, gũkũ makiuga nginyagia gĩthomo na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ no kũhotoma ũrahotoma. Kweli tu pesa HEB na scholarship on behalf of nini comrade iko kwa mifuko zenyu. Jua comes tangu Uhuru atoke nini HEB imerudi chini, mnatuambia serikali ina pesa. Pesa ilienda wapi? Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũtongoretie ambunge aya akiuga maya nĩmo maũndũ marĩa marathi na mbere na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo methe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩtũmĩte mũingĩ kũnyarara President William Ruto. Kĩũnjũrĩ akiuga harĩ mĩcemanio kenda ĩrĩa marĩkĩtie gũthiĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya thĩna wa ũtungata wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA nĩguo wĩyumĩrĩtie na njĩra nene, gũkũ akiuga agĩkinya mũcemanio wa 20 nĩrĩo akagĩa na gĩikaro na President na kumutarĩria mathĩna maya. Maũndũ ma employment rĩ nĩ mwamagweta na nĩtũretĩkĩra tondũ cuka ndũngĩkugwo na cuka mwerũ. Akorwo nake matirĩ na wĩra rĩ nĩ ũhoro ama matirĩ nake na wĩra. Akorwo SHA nĩrarĩhia mbeca nyingĩ rĩ ũhoro ama SHA nĩrarĩhia mbeca nyingĩ. Akorwo nake nĩ marathi makahũrwo rĩ mathi maandamano rĩ anake nĩ marahũrwo. Hamwe na ũguo akiuga maũndũ ma kahũa, macani, iria na magetha mangĩ no magũthi na mbere na kũrorwo nĩ thirikari nĩguo mũingĩ wa kĩrĩma ũtige gũtũra na igenyo na rũmena. President ũmũthĩ angĩũka auge barabara ya Munyaka nĩ gwakwo yekĩrwo budget-inĩ ona mũndũ ũcio ũngĩ woka gũtuĩka president no nginya kamĩaka. Maũndũ marĩa mothe Uhuru aratigire rĩ nĩ mũrutwo ararĩkio mothe na ndangĩrega kũrĩkia. Atongoria angĩ makiuga President William Ruto etereire uge wa ajumbe kuma kĩrĩma nĩguo oke na itua arĩa gũtũra na gũteithia mũingĩ, makiuga maratũmirwo nĩguo kururia na kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Tondũ nĩ ndĩraigua kwĩna mathĩna maingĩ mũno marathiĩ na mbere na twathiĩ kũrĩa nĩ tũkwĩra andũ arĩa ũhoro wa SHA ũrĩa twarĩhaga mbeca cia NHIF twambĩrĩria kũrutaga tũbeca tũnini mũndũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo.
Kanitha riu ni yugite ni kiritwo kiha ni ndumiriri ya President William Ruto kugati bunge ya bururi ni twikite ngurunga ya ungumania makiaria mari itura-ini ria magomano Juja hindi ya kwamurwo kwa muthikabu mweru wa kanitha wa Glory Outreach Assembly Bishop Phyllis Githaiga maugite kwaya gukorwo ona mbeca iria nyingi bururi ukoretwo gikomba ciuragira o mihuko-ini ya andu kiumbe na ihinda ni ikinyu thirikari ionanie na ciiko ati ni ikurwa na ungumania handu-ini ha miario mitheri. Mwandiki witu Weru wa Mwagino wali na ripoti ino. Kanitha riu ni yugite ndamathia ya ungumania ni tukite thine munene hari bururi ni miario yukite thutha wa President William Ruto kurota bunge ya bururi ni gutuika gitumiro kia ungumania. Bishop Phyllis Githaiga wa kanitha wa Glory Outreach Assembly Murera Juja akiuga ati he bata thirikari yonanie wendi mwega wa giuteti hari kuhurana na ngukumio. Undu wothe ungiagira kana uthuke kuringana na utongoria uria wiho na riu ithuĩ no twende kuria atongoria itu a bunge matuthondekere bururi uyu to nio twathurire nigetha manine ungumania. Tutingihota kuthibitisha kama menaguo kama matire naguo no twende go campaign na hinya muno ta atumia reke matutongorie na njira iria yagiriire na kuria kwina ungumania maunine matongoretie kuma kiambiriria. Munene wake muthikabu David Ithagana augite korwo miario miritu ya kuhitana na ungumania iria yaragio no ituike ciiko bara ya ungumania no ihotanwo na bururi wage kwanangika ringi. No twendeta kanitha kuona uhoro wa ungumania ukinyihanyiha kindu kiria tungienda kuona muno ni ciiko gukira miario tondu kwa uria twaragia uhoro wa ungumania niguo twikaga kaundu ga kugiririria ni tungithiete na mbere muno makiria. Muingi uria twaranirie naguo ugite miario ya mutongoria wa bururi ni tumite moro ni mwihoko ni kuonekana ungumania tari thina utari na kihonia bururi-ini riri kuri na honge cithukiirwo igiririki wa kuhitana na ndamathi eno na guthie na mbere na gutumira igoti ria muingi. Tugicoka kuigua ria magire gututetera nio marathie makoya mbeca makao nio maratunina riu ni turaiguirio na ithuĩ turi andu mahinyiriku muno turaigua turagitwo ngoro muno arikorwo magithondeka bururi uyu kugerera guthondeka kwaga ungumania makimenya uria magututhondekera bururi na nigetha na ithuĩ tutige nginya gukomba mathire maya twinamo maingi bururi uyu thukite ni undu wa ungumania. Makiaria hindi ya gukunurwo kwa muthikabu wa mbere mutumia wa kanitha wa Glory Outreach Assembly atongoria maugite atumia mari na ucindani munene matuku-ini maya wa kwigwatira nginyagia utongoria wa gikiro kia iguru honge-ini ngurani bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma magomano Juja kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwagi. Ni ngatho Weru. Atongoria atumia kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni makomithitie njuragano ya mwiritu wa miaka 12 iria iratabaneirio itura-ini ria Mugumugu kuni Nyandarua. Atongoria ya matongoretio ni Wanjiru wa Shira uria ni mwonjoria na mutongoria kaunti-ini no moretie honge cia ugitiri gwika utwiria na ihenya uria kwahotekekana niguo kurehe mafuku-ini ma watho ageri ngiro yo mbere ya mwiritu ucio guthikwo. Atongoria atumia kuma Nyandarua riu marenda family ya muiritu uria uratungirio njuragano ena magigi itura-ini ria Mugumo Nyandarua yone kihoto kia mwana wao mbere ya thikitwo. Ndirahoya na ngahoya muno atongoria itu particularly DCI na thirikari yuke ingirire maundu maya ehote guka kumenya nurunuhire mwana uyu arari mwana munini wa 12 years arari grade 7 family no ina maithori na ina kiriro kiingi muno na nigwenda atongoria othe a Nyandarua handu ya kinya maingirire kihoto kia Maureen matikareke Maureen gathikwa gatari karona kihoto giake ni tondu mamu wao ena ruo ruingi karari kana very active karari kana karatongoragia cukuru na no tuhoe justice kwi Maureen ui mamutikareke thakame ya mwana ucio yurire thi uguo no ria wothe urekire uguo amenye ni kuri Ngai mureke DCI tu aitumeke investigation na matwethere kihoto kia mwana witu. Makiaria thutha wa gwikinya thibitari-ini wa JM Kariuki mwena wa Olkalao kuria nyina wa muiritu ucio niwe miri wake ciakomete thutha wa gutanahirwo na ciana igiri cia mahatha. Wanjiru wa Macharia uria ni mwonjoria na mutongoria Nyandarua akomithitie gutherema kwa njuragano cia airitu anini mwena wa Nyandarua. Ndiraigua ndina thina muno na ruo ruingi ni undu wa uhoro uyu tondu mwana arari
ndarari murere wega na ndarari na maundu maingi na ni aratunyirwo kihoto giake. Muiretu ucio arare muruto wa kirathi kia 7 thukuru-ini wa muthingi wa Mugumo mwena wa Olkalao na onekire oragitwo na njira ya unyamu na mwiri wake gutiganirio nguruma-ini ya mugunda wa gukawe. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Tukihugukira riboti ya mwanya iria tukuhaririirie, andu aingi ni mendete kuria nyama micini yao ona kana magongona-ini haria o mundu akoragwo na witikio nyama iria araria ni njagiriru kuona tingi mamenyaga kuria nyama ino ikoragwo yumite. No mbere ya nyama igukinyire gwaku mucii, hihi ni ui makinya maria mahiu ta ng'ombe na mburi mahitukagirio nginyagia matuike nyama? Ino ni thabari iria mahiu maya mahitukagira na muthia ugakinyirwo ni nyama gwaku mucii. Toria mwandiki witu wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria riboti neno ya mwanya. Kiroko gia thaa imwe githinjiro-ini kia Elbagon ni hindi mihango inyitithitio thinga, mahiu makirehwo githinjiro-ini, nao aguri a nyama magieterera nyama nja wa githinjiro, aingi ao ari endia a nyama mbucĩrĩ-inĩ iria iri mataoni-ini na icagi-ini. Mburi atonya ngĩti-inĩ twambaga kumenya mwene mburi iyo, tukamirejista wabici itu na tukamenya kuria yumite. Yarikia kurejistwo kuma hau riu tukamitikiria kuingira githinjiro. No before tunyite hau, ndagitari ni amikaguaga yaingira kiugo, ndagitari akakagua akona ng'ombe iyo in good health na ni ng'ombe irathii na njira njega, riu niguo igetikirio kuingira githinjiro thiini niguo ithinjwo. Gitumi kia tu register ni undu wa kurora uhoro wa ukora insecurity, tondu kuria mundu ungirehe ng'ombe guku o aruta ona kuria aruta na ringi ni ya wici, ni turoraga muno maundu macio. Thutha wa ng'ombe kana mburi gukinya githinjiro na kurikia kwandikithio wabici-ini na mitaratara itiganite kurikirira, macokaga kuingirio githinjiro-ini na hau makamukirwo ni athinji. No mbere ya mathinjitwo mambaga kugonio na mucinga wa mwanya. Ino ari njira ya gutigirira mahiu matinatungio gikuo kia ruo. Murango cio kahinguka uria wi kuria ng'ombe kaingira igoka haha thiini, ikanyitwo mundu wa kumihura na scan gun, agoka karugama haha sehemu ino rona, ikaguthwa scan gun, yaguthwa scan gun ikagaragara igoka mwena uyu ungi. Tuhuthagira scan gun ni undu wa kugonia ng'ombe yo ndikae kuigua ruo, nigetha iking'eo rio andi ukore kiigua. Ni bacagirwo muno na ni tumithaithaga ikiingira githinjiro, tutimingiragia na bunjo, tumingiragia na njira njega. Yarikia kuingira he haria ibangagirwo guthi kugonerio, na tugonagia na mucinga wiho witagwo stand gun iria recommended ni veterinary officers. Riu yagonio ng'ombe wegwa wega na ndikoragwo na majeraha, igakorwo ikihota kung'eo. Thutha wa ng'ombe kana mburi kugonio, icokaga kuneanwo kuri muthinji haria kuona aguri a nyama ni andu a ndini citiganite na mawitikio matiganite. No nginya mahiu guku mathinjwo ni mwitikia wa ndini ya Githiramu niguo gutigirira ona etikia a ndini iyo ni maragura nyama mbucĩrĩ-ini, kuona kuringana na Ithiramu no nginya magure nyama ya mahiu mang'etwo ni mwitikia wa ndini iyo. Lazima kuwe na Muislamu hili ikuwe halal, na ng'ombe isikwe, mnyama hasikuwe amewawa kikatili. Lazima tuiombe ile inaitwa bismillah ili kuhalalisha. No wira wake ni ucio wa kung'ia, no ndi undu wa itikadi cia gikanitha na andu tuprifaga waria ndangiria nyama itagerengetwo ni muwaria wao. Thutha wa mahiu guthinjwo, macokaga kuneanwo kuri aria marutaga rũa hamwe na nyama ingi cia nda, haria aria mohigiriire wira-ini wa kuruta rũa na kumiria mara marutaga wira wao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmiragia maya matumbo rĩrĩa mauma harĩa ng'ombe-inĩ, na nĩ kawĩra kahũthũ mũno no nĩ karitũ mũno mũndũ atabundithĩtio. Nĩ tũbundithagia aingĩ nĩguo magakita ũyũ mwanake ũrona haha nĩguo magakĩgĩa na kothi ĩno. No wĩra nĩ wĩra andũ maũmenete mũno kana makaũnyarara mũno tondũ wa gĩko, no nĩ wĩra ũngĩwĩtĩkia ũngĩgũtwara haraihu mũno. Thutha wa ng'ombe oro ũndũ ũmwe na mbũri gũtunywo muoyo na kũrutwo rũa, cicokaga kũrehwo haha cietereirio ndagĩtarĩ wa gũthũrima nyama ĩyo kana nĩ njagĩrĩru kũrĩo nĩ mũingĩ. Mimi ni mwangalizi wa nyama katika kichinjio.
So huwa tunaangalia nyama kama iko na ugonjwa yoyote ambayo inaweza athiri binadamu ama inaweza cause madhara kwa binadamu. Na kwa nyama ambayo ni mbaya, tuko na